no ndakwa yakinya mĩeri ĩnana rĩu biũ nĩ ndaiguaga biũ kwĩna mũndũ ũkaga rĩu biũ kwĩna mũndũ ũroka ngĩmwĩra biũ hena mũndũ ũkaga na niĩ njuga ũrĩa wothe aranjĩkĩra ngĩnjũria aca ĩ kũu ũroka karĩa temekagĩra rĩu wa biũ ũcio mũndũ hena mũndũ ũrakoma na niĩ ndakũruta no mũndũ rĩu nĩona ũkwathiĩ ũkoma na niĩ tondũ ndathiĩra kũu ndanjikonire haha njĩ ũkinye mĩeri ĩtatũ ũguo ũgathiĩ ũkoma na niĩ no rĩrĩa yakinya rĩu mĩeri ĩnana hau no ndanjirie kũigua biũ ngĩigua biũ ũcio nĩ mũndũ ngĩona ngĩmwĩra kanja nĩ kwenda rĩu mũthenya ũmwe nĩguo ndakorire ngĩbriji ngĩmwĩta ngĩnjĩra akĩnjĩra ngĩagwĩtire ndagĩtarĩ nĩguo akĩhe kĩndũ yahanaga hwai nĩ arĩ ndune ngĩnjĩkĩrĩra akĩnjĩra nĩguo ndĩiguire rĩngĩ ndakorire ndirĩ na kana kwĩna ndagĩtarĩ kwĩ nyũmba kora ndirĩ na mwana ũrĩha mwana wakwa ngĩnjĩra mwana wakwa mwĩroreri wa Kate Infinity ngũnĩte ũgeni thĩiniĩ wa bibiria ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũratwĩra aciarĩirwo kũrĩa street ya Githurai 45 tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmũmenye makĩria angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera Kate Infinity ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩhihinya subscribe button oroho ũgagĩkorwo ũkĩhe video itũ thumbs up harĩa handĩkĩtwo like ũngĩkorwo wĩna story ũngĩenda gũkorwo ũgĩcia na ithuĩ namba citũ ciĩ hau screen-inĩ yaku kũmũnyita ũgeni nĩguo atwĩre marĩtwa make na kũrĩa we akiumĩte karibu sana
nĩ street nĩ ndawa ĩkoragwo ĩkĩrutana street nĩ ndahũthagĩra ndawa ĩngĩ ahũthagĩra kwa mũtĩ rĩrĩa okire rũgongo rũgakorwo nĩ mũtĩ ũcio na thutha ikĩmũtwara ndawa atĩrĩrĩ he handũ itama na kando mwĩ street nĩ ya gĩthũra ikotekai gwakinya ha nĩ ona wĩra nĩ wa mũtĩ kũikara hena cokoro ũmwe arĩ mũnene ũrĩa wakũrehagĩra irio na ũrĩa watwaraga no nĩ oragirwo ũcio nĩwe warire wonganirie mwana mũtumia ũngĩ wa thoko kũrĩa athiaga gũtũmĩra matunda na akĩmũria ũcio mũtumia nĩ werire na mĩtĩ kwĩna wĩra angĩthiĩ atuĩte me street-inĩ athiĩ na mwana nĩ akĩrire kũu nĩ hau nĩ wanyitire kaarĩ ũrĩa maica ma nyahũri tondũ rĩu nĩ mauma street ngwĩciria mwathi kwambia gũikara handũ ta nyũmba maica makwa makagĩra ndiacenjirie tondũ nĩ ũrona mwarĩhagwo igana arĩhwo igana aumĩra wĩra athiaga thoko ũrĩa nĩmeretie kawaida agathiaga gũka na matunda na ngwaci indo iria rĩu cia thoko iria njega njega oka iria gũthura thura one nĩ njega icio nĩcio tũkũria igana rĩrĩ rĩmwe mwene no arenda kũrĩha nyũmba na nĩ acoki nĩ ũthũ marenda gũthoma rĩu nĩ akona handũ ta ĩmwe nĩ arabatara ndawa rĩu mamaumagĩra wĩra agathiĩ thoko arĩ thoko akorwo na ngwaci na ndũma na rĩu akinya thoko rĩmwe nĩ mũmĩgĩre na amũhe mũtaithio ũguo atũrehere ndatiga cukuru niĩ nĩ ndathire rĩu ndanjiri kũu mamũrutaga wĩra ngĩramwandũrĩrwo kũu kĩnjĩra aca ndũkũruta wĩra kũu twĩnawe nĩ ndarega kĩu aracama nĩgetha kũruta wĩra nĩguo atũteithie tũteithanie nawe nĩguo tuone tũrore rũciũ rwitũ nĩ tigana na niĩ korwo rũciũ rwaya nini tũmathomithie na tũracirwo we nĩ ũrenda nginya ndawa na ndawa ciaku cina goro no makĩnjĩra nĩ sawa tũkanjia gũthiaga wĩra nake no mĩtĩ rĩu nĩ akinyire handũ rĩu akĩanjia kũrora tondũ rĩmwe nĩ araga ndawa nĩ ngĩanjagĩrĩrwo rĩu mũthenya ũmwe ndathire wĩra ndĩika rĩu mũthuri ndarutagĩra wĩra nĩ athimire gĩkĩrĩa kĩnene mũno ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũmũthĩ ũthimĩre ũguo na nĩguo acio angĩ mathimagĩra kĩnini ngĩnjĩra rũciũ woka nĩ ngakwĩra gĩkĩ ngakwĩra gĩtũmi nĩ rũciũ mũthenya ũngĩ rũciũ nĩ ndathiĩ na ngacina mũciĩ nderire maĩ ma ngĩmwĩra ma ũcio mũthuri ũheaga wĩra nĩ aheaga gĩbuti kĩnene mũno ngĩnjĩra rũciũ akwĩra atĩa ngĩmwĩra njĩra rũciũ ngathiĩ anjĩre nĩkĩ gĩtũma ngĩmaga mũkĩnjĩra rũciũ tũgathiĩ wĩka nĩ tũgathiĩ na ndathiĩ na gũkinya rũciinĩ mamu akĩrwara ngĩona ndakũhota gũthiĩ anyua ndawa ciake agĩkoma ngĩmwĩtaga na ndagokĩrani nĩ ngĩthiĩra ndagĩka nĩ tũkwa mũthuri ũcio akĩnjĩra aingĩra nyũmba nyũmba ngĩhe cai agĩũka na cai ngĩmwĩra aca niĩ amba ũhe gĩbarũa niĩ ndanyua cai na ndiũĩ mami tũkanenihe niĩ akorwo thimĩre harĩa arathimĩra nĩ ndarĩkia nyinũke ngarwo nĩ mami tũkorwo ndĩhĩra kana cai hau nĩho anyitire anyita akĩnja ndũkanere mũndũ ona ũrĩa ũkera mũhũthũ ũcio mamu wanyu ndũkanamuona kũnyita kũguo kana yani nĩ anyitire kĩa hinya ngĩruta ngũ ciakwa akĩoneka kĩa hinya anjĩkĩire maũndũ marĩ maingĩ mũno tondũ itarĩ ndona kinya ndaciarire ona ingĩaugire mbu hau atĩ mũndũ ũngĩandeithirie tondũ nĩ wacama nĩ kĩnĩgĩ yani twĩ mũgatagatĩ wa mũtitũ no ethĩi kana maĩ ma mũtĩkaraga hau ngĩona tondũ rĩu nĩona rĩu kana kanini ndĩ mũkamũthi kana tũkari karĩa mĩrĩ handũ tũrĩtio rĩ karĩ ka mũthuri ũcio rĩu koguo nĩ ta baba witũ tondũ kũu kana ithĩti gake mamu wanyu okire magĩtuma mbeca tondũ rĩu nĩona kainũka tũkenaga nĩ tũkinyia rĩ kuma ciringi ĩyo niĩ na kana kau kanini twacoka tũu tũrĩ erĩ cinikoni rĩu ũyũ ũngĩ mami twagĩrĩire nake na mũthuri ũcio rĩu nĩ anyitire na mami ũcio nĩ akĩragwo nĩ ta baba witũ tũmũhe gĩtĩo niĩ ndarigirwo ĩ na nĩ athiĩ andikĩre mami ũcio rĩ ngĩona tondũ ũyũ nĩ ateithagia mamu rĩ niĩ ndikwenda nginya kũrara nĩ tondũ wa ũcio ndio ndikwenda gũkaga kuona mami gĩ kana mami ũcio rĩu ndainũkire ndĩna nĩ ũkĩthiĩ ũrarĩ ciũria gĩkinya ngĩthiĩ nĩ kuona mami twarũgamĩte hau ngĩona ndikwĩkĩre rĩu ndathikire njikare thĩ nĩ wamũtinda kuona kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ ndarĩ na mũbio ngĩikara hau ndiramwĩta kũingĩra aingĩra nĩ ndaingĩrire nĩ ndakĩithire ngĩingĩra nginya nyũmba ndathire ngomete nĩguo mũndũ ndakone ndirica kĩndũ-inĩ kĩa ũmũthĩ gĩatũma ũke ũkomete nginya ndunare kĩmwe wa cangũrĩa mũndũ ndana na no kĩndũ-inĩ mũthuri ũrĩa wa wĩra akwĩrire atĩ kĩrĩa atĩ ndĩrenda cia kũndũmĩra kĩnene ũguo
kone kana kamo na ati njiwa ni cha kone mwini na kuchumani kani ya ni biya so kukwe la kuleke ndai kalire ni na wiki kai wiki kili rizo kati kuruwa na ha kuruwa na kibu ya kistare ya mta maga na mele hivi kistare kazari na dispensa mkiuga ni kuruwa ra mkiuga ni kuruwa ra mkiuga vioruga mkiuga kutahika dani mami kwa kiruga lulu kwa gaibu wa kiki na gamu ya mwasa so ile ni kurendale kana kuria jenda kitu kuna kitu kidogo wa yake kivye kustare yero de morto de morte kai de na kiroshi kana kwa maji ya pemba kijana kuri kwa ho kiro yani ni ndio atema kivyo kumera daure to ni jani to na manisha kwa sababu jibe wewe ni na kwa ndio ni wako kitu ya pele ni ngo kwa wa ikire kidani kwa kuna ndadi na wazazi wangu ndadi kwangu na mwanane kwa mwanani chakwenye kwa mwanani na kwa mwana wangu mara prasi ndadi kwa na shamu ya gere kina chigire kwa na mwana ni mtafi ya kumwita dini aku kwa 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 na kwa na ndadi wa no chigire ardhi ya kuni ndadi ndo ndadi kwa maana ndadi ndadi kwa kwa ya kwa na mstari ni kwa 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 hari yang kedua ni, okey, aku sekarang kau dah start minat. Ni ada yang aku faham, kita mau naik kelas. Okey, tu. Tapi ni hari okey, hari nak okey dia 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 mahu kita tahu. Kita lupa mahal dia pada ni hari tahu. Komen kan yang mesti yang mesti dia kerja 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 dia. Ini tahu apa yang dia komen ke haha. Kemarin ada malay tu mahal, nanti jadi jadi mula komen ke atas dia mana? Kijoni kwa nini kutumia wiki mwenye kumina. Kijira tu kii na weto dungu kwa maa hana nima na wa mwendezi. Kijira nangu kwa mwuzi kumio shio. Kirara nikuwa chidibu shini ya hivu vila kano mwende vila. Mwende vila hivu kwa dawa. Kijira dao kwa ndari na sista kwa nika kukwela do. Mwishiko dwe nere la mwuzi wa hivu mwenda. Kwa karo umwege vila kwa kwa ine. Kwa kwa ine kizuri ya. Kijira nikari na sista kwa nika kukwela do. Kwa mwakamu kukirara mshini kukima penyele kumine mwa kubugina gina Nairofi, kubuku gari, kubugina katibala gina mboga na mshamuroni kwa hila kwa kanyari ya kwa zikuwele vemo orani ni kanda iguwa kuna mudo kwa uti kwa ulire inyo wako kwa hila mtu nishakazi ya mkurota kwa hila hila kwa hila kazi ya mkurota ya kwa kini nyeri mungu wachase mtu mwile tu kwa ina kini bali kitu ya nyota ni ya juhili ya niki ajo ni ya juhili huku kwa adika kwa tumia kwa adika kwa aditu wa liku niti ilona mwiliki kari nata adikitu wa liku kimori ni ya makati wiki nata na hii kidiyo ni kago nao ni dee uri jona uyo mwe ena yili nyo kwa utaleta ito yako aida kukila ya kwa abu kwa abita ya kwa kukila nile maake kukila jila wiki yoshi kimo cha kijira adwa buwati yonu wabudila ama vika hile ni ndiye dereva karako ndo yako yake ni nyeri na narifu ni dai wa huko na ukawa rifu kwa mduro kwa kimo ila fimi na ukawa na ni ijuko oro ya azikira kujuri ya shari kuko oro kaya tena kanda ni wafu ese mungu na mukura kwa maana alita huko ndo mdo ni na kwa ajili kwa maana alita oda zira kwa dadi kwa ni haya jiti ni nyeri takwe kwa ajili kwa maana kore yake ni imeri e mugwa ina na ho moda zipo kwa sio jaribu kufunza mimi ndona ndio ndio kaja nitoa kwa je mmoja nyao moyo ni boda kolege kidri kimweka kijira akija ya gutire daktari ni wapi he kibu ya hana na wa nyari tume kidikiri na kijira ni wewe ndiye ndereki kwa kolege dili na hata na kuna daktari kwa kora jiri na mwana kuri kamana wako kijira mwana wako ni akuwa bimwe mutike nyoni mwana kone yakwe mutifati kone mwana mudu mwana wake kijira mwana wako ni kwa mpe to kutura ikake make nani akuri tumea sanye mwana wako kijira kila kone yakia mwana kudono wake menye wakiri mkuri kukudua kudua kimikira rumu yu mado odekewe mkako nya ikumuzenye umwe udanyo uchiri hivyo kila heo hivyo kanyo mai na somaki ro makero mai na roe da bala mo onu modani no ni kara kara tu ra ko mudanya mo ni ati dire mo ra ko hinti
mwakozi wengine mimi mwadamu kidogo kwa kubwa ya kanitua mwaka. Kijina, kwa ikiraru, ya kukukua mwago na dana hika. Kijiraru wao kwa kujura kari, agivesa uu, agivesa tiga uu kori. Mwana kwa ikoro ni hukura kumeta mwaka. Mwana naweka, nida mwana ni lumo na ni wake ni wate hikiri. Akima, kutika atina murago kwa. Kirato na murago tunuhike, juma. Ikwala chana kwa usikio na watu, ni juma bilata. Lakini aza jona, jito kwa kwa lito de muhutu, jito kwa jina, dauti ya kwa neki ya lite, niti ni hauzi. Jiwe ato ya alifu, likiri mjuhu shwa hikura gari ya hile kani. Uvaro uvehi ya kinyeni. Mito duno na uya ukana asila, uwe mtu wa hatu ukudira ki. Kwa kuhura kuna asa, kama uyo kumite, nebo abo uze kumitati. Akiuja hariko wakude na kina kari ya. Kizuri niki, kimura budu wa rekani. Yehiri kwa kukurele hiyo, mungo damu kino marekire ngeko. Kijira ni kukura kwa kutaga ya. Kuno uwe mjuhu, niko duwa ayati nike na mjuhu ya mami tu. Ndiyo dawa mizuwe kari maisha mekari, ni dawa mbiyo ni kwa dawa mbiyo. Mitoa ya kilefuri wa braga na kumando na mbiyo ni hali, wazira ni aleda mbiyo ni hali. Wada kia kimwira, mimure heto shama inake ya umakadara, mbuti kuna kenyupa. Mbiki na kia kina umakadara, akiarina ane kajunu ya mwe takunga kimwira ni. Uwezi, akiwayaru gari kibiba buwiza kwa hukwa mbiyo. Mikara, kilina mwiri, zaidi kuwa la kani hii. Umutodo wa taivu udai guwadi mwini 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 mwini. Mwina ndi ndagi kukani. Kisira ni sani kwa wadu wa hale. Mwishua. Uvigina ngusiru wa kia tuwe vijifari. Mwivu kivina. Mwivu kivina. Ndaka kendile toru unu na ndaka mwano kwa kwanea mwini mwini mwini. Ndaka kendile. Kikara na kia uvuo kakirela daya. Kinyare ndihe uweza kiyo. Kinyare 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 mwana wa berenda nireda wa kiri. Mwana wa kiri wakwa ni nanyeri mkani nene kamiri mbuda vireda wa kiri. Eza ikuweza kuhuraga ni hata ijeki mika. Na mwurige tu mika kwa hura kisiwe. Jana hada kuhura huwe. Mwela nini ili shikara wa uriore. Kodo da hura hivi kisura. Kwa mika mwini wa kimono. Kika rita mwada ya mwana kika kimika kwa kiri. Mwana nika kwa kukogo jika. Kujera wa mwini. Nima kila mwana wakwa, nima adena na kivye, mwana ni menye cha wika asili kivye, mwendo mwye kivye mfuko ya kivye na kumakadala, mwendo beka kivye. Nima mwana ule kdona gai sili ukana ukuta ture na hii, kihoya hii kide, kina nanda si. Mwana na hile kide agile kivye zili kala, haro kikala na mwitu so neki. Hena mwana ke wale kike, denesi, chokra na hile kike, kujiwari. Kwa hivyo ni sinaa kwa hivyo. So niye tu kwa hivyo na hivyo. So niye wade hagira hivyo. Niye wado laga. Kila kido muda kwa niye ahu wa hivyo. Nikaro kwa hivyo ya jaru wana. Jiri na hivyo mwana kwa nakatara kuri ya nakatara kuri ya. Kuda hivyo kwa hivyo mwe mbuka na makuza mazio. Kwa hivyo kwa dao mwaka na kwa hivyo na shu. Tukari ya kwa sitari hivyo. Kwa hivyo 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 hivyo. Kina hivyo ya mazanya kwa hivyo. Kwa hivyo wahede uda kinya kwa mwana ugona mwana nyako kinya kwa mwana ali to hilo ni mtu ni umwe akidehe kadi yake ya dikide kina igosha huye ya dikide na igosha stari kehewa mwana kado kiri kwa jie iku wako kade igu ya gimo kiha mwana ushe wako udi kije mwana wako kijele mwana wako ina mtu ni ushe ikara kodi stari mwana uda adikira stari kwa hiyo stari mwere umwe mjuru kina kushuketu za uhanini hawa duwe hivu waga taka kire mwana na chile luhari ya luo luwa kinyire luo luwa nyitaru fiore mwana kushu ade hagira ili ori kushu nye wazi ile kweta mutumi ura mwazi yako ura mwazi yako ura amu ya makita kaiki utoko kimwela hende na mwana luwa zile kumudadi ura mwende mwana nye wazi liko mwajike luo ni itaipire luo kina kikoro uje kwa lazi sari ili jie hivu waga mwana kigia mwana kiyo dafi nyarugu kuna watu wanda hiyo mwana dekiria mwili umwe kutiari na mwili wa kudiri na istari nda kitare isho mwili na mwili wa kudiri mwili wa dekiri kiyo alu dao mwako kudadi lekinya na hilo fitodiru ujui mwana kwa kuna mkubwa hiyo kukura kina mwana kiyo shio kimuri ya mwana wako wali eha kisha mwana wako mtumi ucho nidi mwili kubie kwa hiri mwana
ndiragina kwa mutumia ucio kugia na mwana wakwa ngikara kwa mutumia ucio thikũ ithatũ ngicoka rĩu ningĩ akĩnjĩra rĩu gũkũ nĩ ndingĩaga ikara tondũ nĩ ndĩna ciana ndĩna mũthuri ndaikaria na ciana ciakwa bado citithiĩ kuo rĩu mwana ũcio nĩ ũmenye rĩu ona bado no ndĩrambridi ngĩikara nao kũrĩa ndĩrakũrĩa nĩ thĩna ũrĩa nginya kuma rĩu nona ndĩna hinya nginya wa gũkĩra kũnyethera irio ũcio mwanake nake akĩthiĩ ti kũrĩa thire ngĩikara kũruti nĩ rĩu ndathiĩ gwetha irio thoko ĩyo ĩho kĩenda ngathigia na kũu ndathiĩ magũrũ kũndũ kũraihu nĩ kũnyua nĩ kũnyua irio cia kũrĩa rĩu no menye wathiĩ wakora hoteri menye rĩu kwĩ andũ me mathaau ndithe ndũmona gacokorati andũ menye mũndũ ũcio agwĩkia irio kanyore agũikanĩrie ũndũ ũkũmaka we no kũheo kwa irio ciaku ũrĩme tondũ we ndũthiĩ ta ũhe ũkuo kaĩ woe irio na heo cihana atĩa no ũkũrĩa tondũ wĩna thaau korwo nginya mũndũ arakũhe irio mandũ biũ biũ nginya cina nguo no tondũ nĩ ũkũmaka ũkarĩa irio ciaku ngĩikara ndaikaria nginya hĩndĩ ya ramadhani rĩu hĩndĩ ya ramadhani nĩguo ndarĩaga tondũ nona aithĩramu moka rĩ makora citi no maĩkĩra irio kĩnyore kĩndũ kĩa mburaki kĩnene magatuĩkĩrio ũguo tũkarĩa na ciana ciakwa na no nginya matũrehe nĩ matũrehera irio mũthenya ndaikarire kũu ngĩona rĩu nona niĩ ndathĩnagio nĩ nda ndani yakwa nĩ nduraga biũ hau yathura ikanji kũmburindi nĩ ĩkũrindaga biũ ngĩkũnduraga nginya gũkĩra kwenye ndona gũkĩrĩ no mũrĩthi mweri wa juma ndahũrwo mbica rĩu ũrĩa wanjoire rĩu kũcitinĩ nĩguo kĩndũ hau tũtaikara nake nĩye wandwarire thibitarĩ na ngĩhũrwo mbica ngĩrwo ndĩna imari ndĩna maronda manene nja ĩyo nĩyo story yakwa rĩu werwo wĩna maronda manene nĩ wathondekirwo rĩu aheirwo rĩu ona ndawa iria ndandĩkĩirwo ndambũrĩire aheire ya kũrĩo ndawa ĩmwe ya gũtigitha iria ningĩtigirwo ngatigithĩrio rĩu onake ena ciana ciake ena ciana ciake nĩ arabatara gũcihe irio na abatara gũcithomithia rĩu mandangĩrora niĩ na ndũre na ciana ciakwa na ngũrĩre kĩra kĩndũ ĩ nĩ anjĩrire rĩu no ũkinyĩre handũ akĩnjĩra rĩue ceranie niĩ nĩ ngũteithĩtie na nĩkũrĩa nĩkarania mahagwo na thĩinĩ one kwena gĩthaithĩtie ĩni njoe akĩnjĩra handũ na njĩre na mwana kana macio nĩ magũkũhe gũthi wĩyethere nyũmba yaku ũkombore gũikara na ciana ciaku na ciana ciaku ũgĩkombora nyũmba ũkĩanjia gũikara kũna ciana ciakwa kumbe matirĩthi kĩra kĩndũ kĩngĩ nĩye wahĩndĩ ngĩikara kũna ciana ciakwa rĩu ndawa ũmenye rĩu no nginya ndarĩo nĩ ndano nginya ngũrĩ ndawa ndirĩ ndawa ciana ciakwa ikĩgĩa na cukuru na nĩ mũnene biũ thaa ici ena mĩaka ĩtandatũ rĩu ngĩe na mĩaka ĩtatũ na nuthu no matingĩthiĩ cukuru tondũ nĩ wona ĩngĩthiĩ ona kũhũra nguo thaa ici ndĩtũrore na kũhũra nguo ndahũra nguo nyingĩ ngwanji kũmburĩti nĩ nda ĩno mwanya na mĩtu rĩu nĩ ndacokire maitho rĩrĩa ndaumire rĩu gũkũ nĩguo thibitarĩ nĩguo ndikarĩhe rĩu na thibitarĩ ndauma gũkũ ndakuma thibitarĩ ndathiĩ kũmũrora nĩ ndeerire ndakorire nginya athire thiĩ kũrĩa athire na ciana icio ndingĩ thiĩ kana agire kũnyua ndawa kĩgũrũ kagĩthiĩ ndimenya kũnyanjire kana atekire citigĩti nĩ ndirire ingĩkora mũtiathi na mũthuri ũcio watiga ũcio ta baba rĩ ndathiĩ kũu ndakorire nĩ athambire cama nyingĩ na mũgũnda wake kũrĩa arĩmaga nĩ enjirie na rĩu thaa ici ũkoragwo gĩthaka rĩu thaa ici ndingĩmenya kũrĩa athire na mamũthiĩ kũrĩa athire acio no ndarĩ na bamĩrĩ yakwa nĩ mwanya ta wote ndĩtwĩta gwo cuga nĩ wanjiko wanjiko wa ndamwĩta cuga nĩ wanjiko ũcoke thutha hanini harĩa rĩrĩa wakũrĩa nĩ ũkuĩte mũirĩtu wanyu kaũkũra ũkĩũkũra na kĩ kana no wamenyire atĩa kaũkũra mũtumia ũcio ũkire anyitĩte kahiũ agĩũka agĩtheka akĩnjĩra we tondũ nĩ wamenyire thiri ciakwa no nginya ũkue gũtirĩ mũndũ maga gũka kũmecama rĩu nĩwona nĩ ndamenya ye nĩye waũraga mwana wakwa na kũu ndamwĩra kwĩna mũndũ wakoma nani koguo rĩu nĩwona no ngũthiĩ kwĩra andũ kũu kwĩna nĩ aciririkanĩte na akoma tondũ ti mũndũ agĩkoma na niĩ na ti mũndũ nĩ ta spirit niĩ ndiũĩ nĩ ta kĩ tondũ ndionaga mũndũ ndaigua tu o kĩndũ gĩtianyitĩkaga ona nĩ ta ũrĩa rĩera ndũngĩrĩnyita ona ũraigua kwa mũhuti ndũngĩmũhũra kwa mũhuti no nĩ ũraigua hena mũndũ biũ na
And a lot of the can be made cooking all the time. But I do have a party come back when you can't be able to use the weekend. There will go again, don't let you in the market to clean and I don't give any advantage to the kind of dining to his commission upon a motion to him. I cannot bring a project in the week. The dollar will be coming back on the top level. But the kind of idea will be for the advance. Yet you don't have to put the Japanese hero. Ini kan dari kono dari kalau punya tadi dia kan sendiri. Ini tu kan ada kalau dari pasal tu nak ada kita kaji kali tu. Jadi orang ada kaji ini pasal kau. Kau punya aku fikir buat diri kita. Orang kau fani kiri, fani kiri. Ini tu orang yang mau kau nak, mau lagi nak orang lagi nak mana mesti asal ini mau kau kaji kau sendiri mesti kau ni. Kau ini dari kau dari sini mengikir kurang itu ada dalam negara. Aku pesan diri mengikir harus menggunakan cara berbeda. Tapi nyatanya mana yang buat aku berbeda. Orang itu ini komedi, orang ini komedi mengikir aku diri mengikir itu. Aku mengikirkan orang itu mana mungkin dia kalah mungkin lah. Kau yang orang itu dia kalah mungkin lah semangat aku. Baru oke dah mungkin dia lagi. Mungkin dah mungkin dia. Karena siapa yang tidak sepuluh, maksudnya roh habis di sini. Sebentar lagi dia berada di sana. Kau jika lah lagi dua aku, sekarang malam aku sudah mulai. Mama nggak terlalu aku, berasa kayak mencapai Yes, mana di sana aku berdua sehari itu yang benar-benar mula. Jadi kita nak ada itu problem. Mungkin kita kan itu, kalau kami nak lakukan, hari ini kita dari siang nanti. Nanti hari lepas kita nak ini ada yang kita lakukan. Nanti kita go kitchen, kitchen. Itu rau dulu, beri dana.